alafu information yote mkubaliane tu. Kũringana na marigitari nĩ atĩ namba ya arwaru arĩa maranyitikana na mũrimũ wa kanca ya njĩra ũciari ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka, aingĩ a arĩa maronekana guo makĩonekana marĩ na thĩna wa kuura makĩria thutha wa kahinda kao ka mweri. Rĩrĩa kahinda gecokera thikũ 21 katathirĩte ũtarĩte kuma mũthenya ũrĩa kanjirie, hau nĩ hakoragwo hena kathĩna na nĩ hagĩrĩirwo kũthuthurio kũmenyeka nĩkĩ. Especially mũtumia ũrarĩkĩtie gũtiga kuona thakame ĩcokete, ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kũmenywo. Kana mũirĩtu period ciake nĩ cirathiĩ makĩria thikũ 7 kana cigatuĩka nditũ mũno, kana agakorwo nĩ ireka gatagatĩ wa mweri hĩndĩ ataracirĩgĩrĩra. Ndagĩtarĩ Priscilla Maina kuma thibitarĩ wa Pass Nyahururu arauga hakuhĩ oro mũthenya nĩ maramũkĩra arwaru erĩ marĩ na thĩna ũyũ, ũndũ ũrĩa arauga ũrabatara kũmũrĩkwo oro tene, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ndagĩtarĩ Rachel Kinyanjui. Tũtiagaga mũndũ ũmwe kana erĩ o mũthenya marableed megũka PAL, na harĩ acio tũtiagaga andũ erĩ atatũ o mweri, o wiki megũkorwo mena kansa. Gũkĩrĩ ũguo, morĩtie atumia gwĩthema na maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩra mathĩna maya kwĩhĩrĩria, ta kũnyihia namba ya andũ arĩa maronana nao kĩmwĩrĩ, ũnyui wa thigara gatagatĩ ka mangĩ. Koguo tũadvisaga andũ ma reduce number of sexual partners, to delay age of rĩrĩa andũ makambia ku engage in sexual intercourse, alafu rĩu icio nĩ cia kũgirĩrĩria tũtikagĩe mũrimũ in the first place na andũ matikanyue thigara. Oho marauga kũmaĩrĩria gũthũrimwo gũtũmaga aingĩ a arwaru makamenyeka rĩrĩa mũrimũ wĩhĩrĩirie, na ũguo gũthingata mũingĩ gũikara magĩthũrimagwo ona rĩrĩa mataronania dalili cia thĩna ũyũ. Koguo nĩ wega ona arĩa matarĩ na symptoms moke nĩguo hangĩkorwo hena kĩndũ kĩrakũra tene gĩthondekwo tene nĩ tene ona gĩtanarehe bleeding. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.